Ica ikuhĩ riboti cia airitu anini kuohanda cikoretwo ikeiguĩka kuma kona ciothe makĩria mũno rĩrĩ thukuru ihingĩtwo kuumana na mũrimũ wa coronavirus. Akiaria mwena wa Meru kũrĩa aratwarĩte ũteithio wa irio, Minister wa utungata wa Muingi na Gender Margaret Kobia augite nĩ ihinda Muingi wĩigĩrĩrĩke kĩmitugo nĩguo kũnyihia namba ya airitu anini arĩa marohanda. Let's interrogate as families, as we teach, how do we prevent this as communities, as churches, so that we find a solution to be able to say the rate of pregnancy was this % this year, and the next year it has reduced maybe by 50%. Then you will know that our interventions have worked. Oho agicakaya kuona atĩ ona thutha wa kũheo ciana gicunji kinene kia airitu aya matihotaga gũcokereria thukuru nĩguo gũtwarithia na mbere mathomo mao. But we have standards that are showing only 20% are likely to take that opportunity to go back to school after they have had babies, because there's a challenge. Where do you leave the baby? There's economic challenge because you need somebody else to look after the baby and feed the baby. Therefore, only 20% go back to school, and they also face a big stigma. Uge uyu ũgĩkindirwo nĩ maabitha angĩ thirikari-inĩ arĩa marekinyĩtie igongona-inĩ rĩrĩ. Imekuwa ni njanga wasichana ambao wanja kuwa shule kuanzia March. Wakati huu tunaonyeshwa kwa runinga kila siku, wengi wako na mimba, sio mamia, ni maelfu. Where is the problem? The problem is with us. So the society must accept we have failed. The grandparents have failed, and I am one. The grandfathers have failed. Na hii watoto wanabeba mimba kwa nyumba. Hawaendi mbali. It is happening in the house. It is an uncle. It is a cousin. So the society is broken morally. No thiko nini tu kuma mũtongoria wa bũrũri aruta mũkana akĩũria macibũ gũikara marĩ maitho na gũtacukia ikinya rĩa kĩwatho kũrĩ arĩa marekũĩrwo kana arĩa mekũnyitĩkana makĩhahama ciana nini kĩmwĩrĩ. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Ngena wa Wadurwa. And the rise that will be